Baba Mwenyezi Mungu, twaja mbele yako siku ya leo kama viongozi wa hapa Kiambu. Mungu wetu, tukiwa vinywa vyetu vimejaa shukrani kwako. Na ingawa tuko na mambo mengi Mwenyezi Mungu ambayo yanatukera kila mtu kibinafsi. Negoda guka bere ya kugai, de governor wa kaunti ya Kiambu, wabere gesho kiagado, muno nyodo wabero ya waheire, gai, wagoto ogoli ya kaunti ya Kiambu, na ogeole umaneta kulewe, na hinyole umeta kulewe gai, ona hinyole, ona maudumothe, mali ya gokoroge, kanga na mali ya jekaga gai, meno otari waku. Negoda gai vitu, ona itana bago kuhoya, mali gikuhoya, niodo wa kaunti ya Kiambu na atongoria arĩa tũrĩ nao. Nyambe ngũcokerie ngatho, tondũ nĩ wega gũka mbere yaku twĩna ngatho tũnua-inĩ tũitũ nĩ ũndũ wa marĩa twĩkĩire. Na nĩ ngwenda ngũcokerie ngatho Jehova, nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte na wa mbere ũkamba ũkarathima mũtungatĩri witũ bishovu na ũkarathima kanitha ũyũ wa JCM. Na kanitha ũyũ wambĩrĩirio nĩ bishovu na arĩa manyitanĩire nao ũgatuĩka kanitha gĩtugĩ gĩa gũkũgocithia na kĩũrĩro na rĩũrĩro rĩa andũ aingĩ arĩa maragũcaria. Nĩ tũgũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa wendo waku ona irathimo iria ũreheire othe arĩa mokaga kanitha ũyũ. Ngai witũ gũkũhoya ona ningĩ tũgũcokerie nĩ ũndũ wa kĩoneki, hinya, ũgĩ na ũtari ũrĩa ũhete bishovu na arĩa maratongoria nao kanitha ũyũ witũ. Ngai nĩ ngũgũcokeria ngatho onaniĩ nĩ tondũ nĩ waheire wĩra, wĩra mwega, wĩra ndahoete na ngakũhoya, na wĩra waheire twĩ hamwe na atongoria arĩa angĩ tũthurĩtwo nao. Na nĩ njũĩ Ngai gũtirĩ ũndũ waku wambagĩrĩria na ũgatharara. Maũndũ maku marĩa mothe mambagĩrĩrio nĩwe, na arĩa wĩthurĩire mothe nĩ makũhotana. Na kwoguo Ngai, twĩ mbere yaku tũrĩ ithuothe tũrĩ atongoria a Kiambu, ciugo ciakwa ndĩ gavana ũrĩa ũhete wĩra ũyũ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ Ngai witũ, ĩno nĩ kaunti warathimĩre kuma tene na ũkĩmĩhe andũ aingĩ me gatũ, me ũgĩ, mena indo ciao, ũgĩtũhe nginya ona andũ angĩ aingĩ mekũhota kũnyitanĩra na ithuĩ nĩgetha kaunti ĩno ĩthiĩ na mbere. Nĩ ndakũhoya Mwathani, ndũgareke kĩoneki kĩrĩa Ngai witũ ndarĩ nakĩo, ona kĩrĩa rĩothe tũnyitanĩte nao tũkenda kũhingĩria andũ a Kiambu nĩgetha Kiambu itũ yagĩre gĩtikanage gũkinyanĩra Mwathani. Na twĩna hũma na twĩna mwĩhoko na nĩ tũgwĩtĩkĩtie atĩ kĩoneki kĩu nĩ gĩgũkinyanĩra. Nĩ ngũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa atongoria arĩa othe me haha ona arĩa matarĩ haha. Thengiũ nĩ ũndũ wa deputy governor, thengiũ nĩ ũndũ wa senator, thengiũ nĩ ũndũ wa MPs othe, thengiũ nĩ ũndũ wa women rep, nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa MCA aitũ othe, nĩ ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa speaker witũ na deputy speaker, tondũ ĩyo nĩyo timu ĩrĩa we wathurire hĩndĩ ĩyo na ũkĩmahe ũhotani, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩheana ũngĩhe ũhotani ũtetĩkĩrĩte. Ngai witũ, ihoya rĩakwa ta governor nĩ atĩ andũ acio othe we wacagũrire, Ngai ũcoke ngoro-inĩ ciao rĩngĩ nĩgetha wendi waku ũrĩa warĩ naguo kaunti ĩno ya Kiambu ũgĩtĩhe oro mũndũ gĩtĩ kĩrĩa akũhoete na nĩ wonete mathugunda na wendi witũ atĩ maũndũ mau Ngai witũ nĩ ũndũ wa hinya waku makinyanĩre na mahinge. Na ngoro-inĩ ciitũ ciothe Ngai ũtũcokerie gwĩcokera na kũhehenjeka mbere yaku, na tũkĩmenyaga gũtirĩ mũndũ wĩna hinya wake we mwenyewe wa gwĩtwara harĩa angĩenda gũthiĩ. Na nĩkĩo ngũkũhoya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, arĩa aitũ tũngĩkorwo kwĩna mbara thĩinĩ wa meciria mao na ngoro ciao nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani, Ngai witũ nĩ twakũinĩra na twakũgoca na twakwĩra wewe nĩ Mungu ũciĩcindwa. Na kwoguo hatirĩ ũndũ mũritũ harĩ we gũcokia kaunti ĩno harĩa yagĩrĩire, na nĩgetha tũtuĩke kaunti ya gwĩtĩrwo na ya gũkenerwo ona ya kũguna andũ ao Ngai witũ, tondũ ĩno nĩ kaunti twĩna andũ aingĩ mũno mũno makĩria Jehova mena thĩna, mekwenda we guoko gwaku Ngai gũkorwo kwĩho ona ithuĩ twĩho nĩgetha maũndũ maitũ mahinge. Twĩna andũ aingĩ Ngai mena mathĩna o mũndũ kĩũmbe, o mũndũ kĩũmbe. Twĩna andũ mena mathĩna, mabataro mao, ma mĩhuko, ma mawĩra, andũ acio othe nĩo ũhete ndongorie. Ngai witũ ngũkũhoya ũgĩ, ta ũrĩa wahoirwo nĩ Sulaimani, nĩgetha Ngai witũ, ona kwarĩ na thũ nyingĩ ciarĩ na hinya na ciarĩ na matharaita manene, Solomoni akĩhotana nĩ ũndũ wa ũgĩ ũrĩa wamũhete.
Ngai witu ihoya ria kwari ringi kuhoya ni ugi ucio nigetha hote gutongoria kaunti ino ona kwina ngucanio ona kwina mbara ona kwina maundu maingi mawoni ngurani no wetha yo waku uhumbiraga mau mothe na nituguthie na mbere twi kaunti ino na tugie na uhotani Ngai witu nakuhoya ni tondu ino ni kaunti irenda mbeca nyingi cia guthie gutwarithia maundu maitu na mbere ni ngugucokeria ngatho tondu ni utuhete andu aingi ega thirikari yakwa ni uhete ministers ega ugatuhe chief officers ega ona aria angi tutungataga nao Ngai witu theria meciria mao theria ngoro ciao reke tumenye uria njugaga hindi ciothe tumenye ati Ngai indo iria uheanite cia gutungatira andu a Kiambu ni cia gutungatira andu a Kiambu ti cia mihuko itu nigetha andu aitu nao mone wega na mathie na mbere Jehova ni ngugucokeria ngatho tukunyihiirie ni tondu ona thirikari iria nene utuhete ya President Dr. William Ruto na iria utuhete magitongoria mena ndigathi wa Gacagua na andu ao yagiriire gukorwo ithirikari unyitaniri na ni maranyitanira na ithue ni ngukuhoya nigetha unyitaniri ucio ugacire oronaguo maundu ma andu aitu mothe mathie na mbere kuhinga na mathie na mbere onamo gwikindira ni ngugucokeria ngatho tondu wa County Assembly ya Kiambu Assembly itu Ngai ni utuhete andu ega mena kioneki andu mena ukiriria na Ngai witu ni wokire gatagati ka Assembly ona twaingira hindi twaingirire kwambiriria na maundu maingi ugicoka ukirehe thayo waku ukirehe ugi waku na wega waku riu Assembly ni turaruta wira nayo ni ngugucokeria ngatho ni undu wa Speaker witu wa Assembly ni ngugucokeria ngatho ni undu wa utongoria wothe kuma Deputy Speaker Majority Leader Minority Leader ona aria mamateithagiriria hamwe na MCA mari othe ngitongoria thirikari ino ya county andu acio Ngai nio ukunjohera hamwe na niĩ tukorwo twi kindu kimwe nigetha maundu maitu mothi wa nambere wa county ino ya Kiambu monekane nitugugutia Mwathani ni undu wa nginya haria tukinyitie mwaka ucio umwe muthiru wega waku na hinya waku ni uronekana riu aria witongoreirie Ngai witu matihotagwo na ithu tutikuhotwo na Jehova maundu maria mekikite riu megwikika maita mangi maingi maita ngiri na ngiri ni undu wa hinya waku na ni undu wa wega waku Mwathani na tutire na kiuria na tutire na nganja mbeca iria cirendekana thayo uria ukwendekana wendo uria ukwendekana ciothe ciumaga moko-ini maku Mwathani na nikio ndagucokeria ngatho ndakuhoya na nindacokia ngatho ni undu wa andu a Kiambu othe haria mari Jehova umaririkane othe andu a Kiambu aria ndongoragia umarathime na njira ya mwanya Ngai witu tuhe kaunti ino ikorwo i kaunti kionereria andu aitu Ngai witu matugirie no mahingirie maundu mao mothe maria mekumathinia mathina-ini maira-ini mao ona muturire-ini wao wi wothe Ngai ngukuhoya na mau Mwathani ngiririkana Jehova ati hindi ciothe uria twakuhoya na twaiga ati twagirirwo hindi ciothe tunua twitu na nimi citu gukorwo hindi ciothe ciugo citu cicia gugucokeria ngatho na nikio iguru na ithenya-ini ria atongoria othe aria me haha mweshimiwa witu wa guku itura riri mweshimiwa Kingara mweshimiwa Dan uria uhete wira wa utongoria wa wodi ino na muteithia wake uria mateithanagia nake uria muthukie guku Ngai witu oro hamwe na atongoria aria angi twina haha Speaker na Deputy Speaker Ngai witu othe turathimanirie turi hamwe ona MCA othe na aria angi mari haha Ngai witu nitwakuhoya uguo twitikitie Ngai ati kigongona-ini giki haha niho wathurire ati kuma riria twambiriirie wira uyu wa kaunti tutiri tuona mutungatiri ungi tiga uyu uratureheire na kanitha uyu ugwita kaunti ng'ima akaiga nituke tuhoye na tucokerie Ngai ngatho na tutware mabataro maitu mbere yaku mutongoria uyu Ngai witu mutungatiri na kanitha uyu uraurehire hena gitumi na nikio twaiga ona umarathime rathima Kristo othe mari guku ni andu a Kiambu Ngai witu nindagucokeria ngatho ndathima onanie ndathimira family yakwa Ngai ndathima family ciothe cia Kiambu hurukia Ngai witu ngoro cia aria mena mathina na aria arwaru Ngai witu umahorerie na umahonie wira-ini witu wa kumatungata kuria mathibitari-ini maitu hari wira uria turaruta nindeta guoko gwaku nigetha wira witu onaguo ugacemania na wenda waku na Ngai witu uhonania waku twahoya mau thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani witu Amen. Amen. Tupigie governor makofi. Wow. Wow. Let us celebrate Jesus. Wow. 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 Hey.
Peperusha bendera yako sasa. Inchi yetu na kaunti yetu ya Kiambu. Useme salama. Rohoni. Ni salama rohoni. Mwangu salama, salama. Rohoni. Ni salama rohoni. Mwangu salama, salama. Rohoni. Ni salama rohoni. Mwangu. Hata nyinyi mnakaa kama mimi. Mungu dikagereria ore yakuga. Oho, gama no ndumwe wangenia. Wi muhoi ukira mwe ngoragwo nao guku. Oh. Is it not a good thing to have a prayerful governor? Maudu masio wa hoya. Maroha neka tondu kigongona giki ni kiaragia. Praise the name of the Lord. Kigogona giki ni kiaragia. Mahoya make meke atia. Makinyere ngai. Amen. Kwa sababu gavana uko hapa,